kama naitwa njĩtagwo Susan Kang'ethe na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ndũkananyarare mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna na ngaina ingĩ nyingĩ cia kũgoca Mwathani. Mũrathimwo mũno. Ndũkananyarare mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna. Kana mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũkananyarare mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ tondũ ndũĩ rũciũ rwake. Mwathani agocwo. Rũciũ rwa mũndũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai nowe wĩna hinya wa gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Mwathani amũrathime. Nũrĩraguona? Ĩni. Ũkama Elizabeth Nyambere. Ũkama yoro hau rwĩmbo rũkorwo rwaingĩra. Angĩkorwo wĩ ũmana nĩ hĩndĩ woka. Ũkai. Wetagwo Bruce. Wetagwo Bruce Newton. Nĩ ruoka? Kwa ndagĩka ĩmwe tu. Aya, twende.